Thegio muno ni itena riu ringi ria gukorwo tukiaraniria na mugeni witu ni arikitie gukinya thiini wa studio na ndukere mitambo-ini tondu muthoni wa mukiri ari ona maingi tuona twarikia na ndereti ino no mbere ndaya twambe tunyite mugeni witu ugeni karibu sana mugeni thegio muno ke ngitagwo mugeni ndagwetwo mugeni nigetha riri tondu niho njukite utwire wega wiu no tuhe maritwa maku mothe tondu ni njui hena taito ingi yongererekeire hihi ngitagwo Humphrey Kimani wa Njuguna na no ritwa rĩa siasa yetagwo Roho Safi. Roho Safi na riu tugiteretanga ni njugire hena taito ingi kana hena ngofia ingi yongererekeire Dr. Humphrey na ndaheirwo degree ya doctorate not the doctorate ya gutheca andũ cindano ni ya githomo ndaheirwo doctorate ya biashara biashara na bado no ndathomera doctorate ya watho which I'm hoping to get by June. Kaige tuonaga githomo nginya mbeu njithe ni kinyite handu ikanogio ni githomo niki kiratuma wigue ni ukwenda guthoma no thome na tukarigwo mheshimiwa ungienda guthoma muno niki na wira ukiri naguo hihi no tutaririe hihi fata wa guthoma kene ka ngure ndo mwe githomo kigananagia andu othe Obama ni Obama tondu wa githomo ona Uhuru ko ndathomire na ngire president wa bururi wa Kenya na githomo ni njire emwe aciari mangetikira na mangionekaniro ciana igiteithika mwana athome atirito na kumuhe migunda tondu wahe mwana githomo ni uguo wamugaira ithaka nyingi muno na ng'ombe cia ngine maundu mothe uguo ni ukumetie uhoro wa githomo muno tondu gikurute handu haraya muno na nikirutaga handu haraya muno na gitiri ate we mwana wa gitonga we mwana wa muthini na gitiri ate we muwikuyu ate we no giteithika thiini wa githomo na gitiri ate wethe thigari anti corruption githomo ni kindu kia bata muno na riu mheshimiwa riu agikorwo ni ukumetie githomo guo na ugakinya nginya gwetha doctorate na no uraigua kenda kumathengeri niki gutuma andu agatanga mathomo makorwo magiikuruka muno reke nguiguithia atiriri githomo gatanga ni kwambatira kirabatira last year mwaka urio 2014 twaina 239 mean score no ni tongereirwo gatanga yake ndayari Kiambu no kuma match gicokio gatanga ugeheria iyo twareheirwo kuma Kiambu tungae namba ithatu tondu mean score ituraye 249 gutikanĩria nawe ro hau ati gatanga yake ndari githomo githi fio no irabatirite ndiare yari ona no irabatirite na kenene kegwire watch this space mwakoge umwe gitikitie gatanga tondu ra maundu maratureka ma githomo ni kwambatira no menye githomo ri ki andu aingĩ ki stakeholders aingĩ muno kina mwalimu kina mwana kina community kina sponsor na kina atongoria tani uguo we itemire ria woete inene muno makeria thiini wa kugacirithia githomo ri we wita mundu kiumbere ni ikinya ririku ndawi ndakora tene priority yako ya mbere hi kinya 20 kinya 40 ni githomo tondu ni njui fata wa githomo tondu andu mathoma ni wakuria maendeleo na tariu ri ken the crew go in 103 primary schools gatanga yothe 103 the crew icio ora shakiro no gwirahanaga imwe ni from ya thirire ire no rugo kana mwana ni kwarathomera koguo undu umwe nguite na tubaya twatu ni ndiraheo ni guthondeka mathukuru macio mothe mahane academy ndahuthira kiugo academy nigetha hi bishe wa igire uguo na tondu ni guthondekete mathukuru 53 na uguo mundu uri ukonjerete ati mheshimiwa gutire irathi akite no iria ngoro okiria kihakerera rangi mundu ogo mwana mundu mutume oiga ni mutume tawe thukuru ya thondeka itagwo ithangarari ona kono kujete ni woha kwa kujuria hiuria igakorera kinya bisha yone uniguo yahanaga ri yari ngoro no ni magwe cukuru hakite rangi iria gutire he kuhaka rangi na he renovation ni ndireka renovation na kenya kegwire utithoko yaga muguruki
nĩrĩaga mũndũ ũkĩndĩ ngĩthogora no ũhoro wa ma nĩ wake nĩ wama ona ũngĩenda ngũtware thukuru iria thondekete ũnjĩre kana nĩ rangi hakĩtwo kana gũthondekwo ĩthondeketwo ona ũngĩenda ngũrehere mbica ndikwenda mũno tũrongoreria hau tondũ Mheshimiwa nĩ wĩrĩga o gũkũ na mũkĩarĩrĩria kaũndũ kau na mũthoni wa mũkiri na rĩrĩa nyonire ningĩ nĩgoka haha gũthimwo upisani gũthimwo thũ ciake koguo ici nĩ thũ ciake ũteti hihi ona mũndũ angĩmenererio ũndũ rĩ nĩ amenererie na kĩhoto Ken ndakwĩra umagara ũthiĩ Gatanga ũria andũ ũrĩa thukuru icio ihana kana arimũ nĩ megũkũhe ũrĩa kũhana no irahana na harĩa irĩ Mheshimiwa he mũndũ na rĩu nĩgetha nyamũ nĩgetha project icio Kenya Renovation rĩ ĩhĩtũkagio kuma constituency ĩgatwarwo national CDF board ikahĩtũkio na nĩciĩkagwo audit he internal audit na external audit auditor general tauma last week and they do that. Okay, Mheshimiwa thegio nĩ tondũ wa gũtarĩria hau na kũrĩ mũndũ rauga nĩ wĩkĩte wega mũno nĩ gũthaka nĩ gũthondeka shades cia thoko icio nĩ wakĩte na ndathoma message yake kuma mwisho nyite hau no amĩanjĩrĩirie atĩrĩrĩ project iria cianjĩrĩirio nĩ atongoria arĩa marĩ mbere rĩ na gweta mũtongoria ũmũrĩte kũgweta waregire kũrĩkia nĩkĩ ta borehole kĩa Waihiga na barabara kuma Gĩthioro tukĩonyo Gatanga mũndũ nĩ arĩ project ciake na gũtirĩ project ĩheanagwo nĩ thirikari na ndĩheanagwo mbeca ciayo koguo angĩkorwo project nĩ stalled ndiarĩkire ĩkwo investigation. Okay, Mheshimiwa tondũ project ciakwa ciothe iria ninyanjĩrĩirie gũtirĩ project ona ĩmwe ĩstallete all of them. Okay, Mheshimiwa tarĩu ũmũthĩ ũyũ rĩ nĩ tuge 2017 yoka na tuge andũ aku nĩ mauga wambe hurũke hanini he project iria ũngĩtiga we ũngĩenda mũndũ ũngĩ nake oke ciakwa ciothe iria Ken nyanjĩrĩirie gũtirĩ takarĩka kũngĩkagĩa na ĩmwe takarĩka Mheshimiwa rĩ atonekana ciayo tondũ project ciakwa thirikari ĩkagwĩre Ken ũngĩrũmĩrĩra Public Procurement and Disposal Act ĩrĩa ĩgaidaga project cia thirikari ĩkĩheana mbeca cia project cia CDF ĩheanaga atĩ no ngia project ĩyo ĩrĩke kweko project ĩrĩkire gwĩkwo investigation hera marĩrĩire project ĩyo koguo project icio wendo ũngĩcithiĩ na mbere ona ũngĩona fiu project icio ndagĩcanjĩrĩria tondũ rĩrĩ it was budgeted na rĩu nĩgetha ici ndĩ nacio ciothe rĩ na ti ciakwa they were budgeted at the constituency level igathiĩ national level igatuĩka approved okay tuoka tugaciĩka iyo igatuĩka audited na ukagĩa na audit query harĩ na audit query Mheshimiwa tarekenda uko handũ hanini atĩrĩrĩ tarĩu tuge nĩ barabara gabarabara gatumu ũĩ wega biũ nĩ gakinyirio nĩ mũtongoria ũyũ warĩ ho gagĩkinya nuthu we nĩ woka ũkora kũnjĩra ũrĩa agararaga kabara kau gatiarĩ kau gakinyire nuthu nĩkĩ ũcoke ũmenye Ken barabara kaguhe na njĩra hũthũ ngwĩra atĩ barabara ciothe cia Maram nĩ come the government okay barabara iria tũkoragwo twĩnacio rĩu nĩ cia tamaking na andũ matige gũikara na kũrĩa twarĩ before 2013 mamenye thirikari nĩ igĩrĩ thirikari ya county government na thirikari ya national government na county government maheo mbeca nyingĩ mũno a lot of money tuge tarĩu gwitũ Murang'a about 6 billion mbeca ikoragwo ci ciake cia maũndũ macio ma barabara ona nĩ mathire igoti-inĩ mena kuna ngucanio ya national government na county government rĩu niĩ no rombire barabara kana nĩ robe no arĩa mena mandate ya barabara kwanja cia Maram nĩ county government tau niĩ mandate yakwa tau I have robbed for 3 roads he barabara ĩmwe handũ tunyitĩrĩre hau twĩ thimũ ĩmwe kuma ithanga then tũcokerere okay hello Njoroge hello wakĩrwo atĩa Njoroge mwega mũno Njoroge ndiũ kana volume yaku kuongerera kana ndiũ kana nĩ tũkuongerera gũkũ thiĩ na mbere Njoroge thiĩ na mbere atĩrĩrĩ ngwendaga kũria mũtongoria ũcio atĩrĩrĩ bara kuma Gatĩ igũrũ gũthiĩ nginya Kaguku rĩ twerwo nĩ tũgwĩkĩrĩrwo maĩ gwa atĩa twerwo nĩ tũgwĩkĩrĩrwo rami gwathire atĩa
atia arafu maena more matire matukinyera oria kwagiriire na thitima taguo. Okay, thank you. Ucio no Ithanga. Ithanga nio tungita Gatanga ya muhuro ya kianda ya kianda ndo Gatanga ya kianda na no wega muno to muthuricio aigagetwo atia Njoroge no wega thengi muno to Njoroge araria uria kuri no munya gitikiu jikarire miaka 3 na hebisha ya nikirwo ya Gatanga ate Gatanga membere muno model constituency ona tuiguaga ate ungiuma Gatanga no thire kwa Ngai no githira matuini no thire kwa Ngai nitugithie na tuguthi kwa Ngai tondu ruga matire mai kwaria horo Gatanga yake ndei ona inch ya tamak Gatanga yake ni kuma Brupos guthiugo kinya yata tondu Gatanga ima abadeas mutito ikinyete yata riu nijikite petition tu heo farafara iyo Njoroge yagweta kuma Gatiguru Macfast Matangine Kaguku yumire Makuyu nijike petition even in parliament kinyaga pia committee ya transport na ona uno ndirafa muthenya na magirwo ni guka to matete kagia ura dameraga tutuka moke ground era metete Gatanga atutirami to makifa fajo ya Gatanga shiti shirami muthenya na mokaga na deputy president aikoro nyoka kuhigura kiganda kia Peter Munga umatigio kile na deputy president yoke no ndia dikire mono mage mako revive nigetha moke mwone farafara yo tondu nyino njede muno by my time igithira tuko tuna farafara imwe Gatanga ya kianda na ndahoete farafara inya ndahoete farafara ya kuruta gukihubuine ume Kionyu wabatire handu etagwo Nyaga umire handu etagwo Maria-ini ngahoya farafara ingya ya Kigio handu hetagwo Jogo Brupos wabatire Kigio umire Kirwara ngahoya ngahoya tufarafara tungi tutigio twatigio tuwaiga twatigetwo nuthu ngũhiwa nĩ mũno horo jo no ngokohetwo horo jo no wa umenya mũno ngahoya farafara iyo ya kianda iyo iragwetwo ni Njoroge no farafara iria hetwo farafara ya Kigio one heane contract farafara iyo ya Kihubu-ini iyo nayo ndiretwo horo wa March farafara ino Njoroge aroiga ona ndari kuna minister Macharia no menye kwina ngucanio ya county na national government ona no egirite mafara macio majiririo ogu mheshimiwa ni uretikia ati nimma Gatanga ya kianda ona kiugo kimwe Gatanga ya kianda ni ndekererie fiu ndi merekereirie ni tuyo na akotiwe ni merekereirio no ndiagaria mo tauri ni maheto mai ni Belgium government 1.4 billion to lugwethina muno wa mai kwa ina thina muno ya mugunda ni gwa amaro agokihio mwiri tondu wa land problem ya na boy committee as that now to sort the problem ya migunda ya kihio mwiri okay ogoro ni farafara ndira kwira horo wayo ndimutindikite muno na ndirahoya to ni gereti wa ndirageria na njira ciakwa farafara yo ikirwo ki rami tondu kungigia mai na farafara yo ikirwo rami Gatanga yake ndani ya hinguka mheshimiwa hihi Gatanga ri Gatanga ni kigikuragio muno kiria tungiuga Gatanga iyo ni tayo cash crop ya Gatanga mashani na kahua na horticultural matunda mheshimiwa wa mbere guongerera kindu kingi gia Gatanga ni ati kuu nikuo aini areingi muno maumaga kuo ucio ni mute hariwe mheshimiwa twambe tunyite thimu ya Wanderi hello Wanderi twaririe ndetaga Wanderi kuma Rongai na njikaraga ni kuma Gatrati kararo Rongai okay bona ko horo apara para ya kuma Gatrati guthinda kaini juga yesirwa na bulete tamne gwekero la mina ndere yesirwa la mina nduna ndere are kapio na are kuma are ya katara ogikoro kana mona ndaine ugo kebikoliga cia mako he hor muno hau na ogeino ko tukukure ta ndokeri jode nduka godo akoida dio hau kwa kuria kaya ndwa dire atia okay
na njira nguhi muno tuhutie barato ne njui barabara ne hutitie gacira kau hihi no mwire o kaundu barabara icio ri tondu wa El Nino ni yabita countrywide barabara icio contractors ngwiciwa ni maheto variation ya time tondu ngigia kabara ukiuraga uyutari wa zero tondu El Nino was unexpected koguo togatanga iki na ngwiciwa yo horo wa barabara ya kurami ya gatanga ya kugeto gatora ona ngira ya handu tawo karangi twaigua kaba kwira ngai thengio tondu barabara ni rekirwo ki ni rekirwo rami na icio ingindiraga ni rekirwo ki no menye barabara ihetwo rami in the whole country the constituencies 47 arama hetwo rami na tuna 290 constituencies kugo ria tuhetwo barabara imwe rami wa mbere twaigu ko tukiuga thengio tondu hage matai naki na ugo tani ndaiga oni njiriru engi ya keri ugo maundu mabarabara ni gukorwo kimarora ni muno ndimaweta muno mweshime tondu mathaa no mathiete muno makiria ri rira hihi oikarite handu kaigwe gatanga ngumo njega ya gatanga kaigwa na mukirite hau rigo na ne kanyama murare na thuri karwimbo kega kahurwo kaigwa cio ni John Demethio kana ucio ni kigia wa Esther kuma gatanga uigua gatia ngoro-ini yaku icio ni talent na tenere kura tumite ri andura Kenya ni kuri talent cia mahenya nuna kuri abero ngero ri talent icio tiateithirie andu acio a mahenya no ni amateithia tondu hocio no eciririo na riu ri andu acio talent icio cia andu gatanga timateithitie okay no we haku no iguaga wakeno gaigua canjamuka tondu mundu agatanga talent ri igira kwatire no ngene ta Demethio ndimuwe na mwata wakwa riu acio ni hero okay ko to ayo ni gwiciria uri andu acio mangeteitheka beyond that gikyo ye ta ndo gra mota Kamaro is anonymous na wini wanya nyuga no tanda dela kuga to ni gwiciria andu acio mangeteitheka mana ta atengeri tondu talent icio cia andu a Kenya itikoto ikimateithia na mheshimiwa hihi warora talent icio ni mane gatanga ngumo DK Timona Bro awa andu aingi muno aini wacoka warora waini ucio ugacoka kona mheshimiwa gutiri kindu mangiganira kana mangitira hihi umateithĩtie we ta mheshimiwa ri ona gondo cio ndukuna netho ni mheshimiwa tukiuga gatanga na kwaini maumaga no ini agatanga twathie muthenya ungi marari na demonstration kana mararuganite tondu matirateithia ni nyimbo ciao hiwi ta mheshimiwa wa uraigwirite he piracy ona guteithika timu ya Kogore ya hotana mahiro mundu prado yendo gatanga mahetwo kini mheshimiwa itia ko ya mheshimiwa tondu ndi hau miaka igana itatu miaka itatu mheshimiwa ri raigwa na ndaria we should ntwagirwo ni kumenya uria tukuria talent iria Kenyan talent Kenyan dakwata guhoro wa athletics kwa andu acio moikaine the ciananja ona ukoro ya tumoi gura tucoke ogatanga turi tiri mheshimiwa hihi ni kurira mubango oro the tondu mutongoria uria wari hau mbere ri ni agwite ni kumathondekera studio na magekena muno no rire herire ri dikoda juge no go twirite ati studio kana tafarata irio tangithondeka to ciari cio aini agatanga wina meciria mega iguru ri megi magi taule inishe ajagio mai ni hinyene kogu majiririo ndo mangi ukan uti udo nuwe ni akwa I'll do my best no ni wega methondeke tau na kwikinya mwitagwo uweso fund ihe na ngone thikari no nginya mwifange nigetha muhoeke muhoye tondu ni njui aini othe ni meroragira session ino rori mheshimiwa arauga na no yakumenya atiri Ken tau ni mathia makoro na kinya Katanga night okay no ayo no kora maundu macio mothe ri ma benefit riate na no njira kuchamania nao tondu me I don't believe in failing okay kogo machamania mefanga moke kuri we umenye tau na nyamara dahi doctorate yayo ya entrepreneurship no sure urari horwa mudu entrepreneur mudu ura kuria ko mayo katushire ri no tumenya atuikate thengi muno mheshimiwa arauga atiriri agikorwo we muini agikorwo we muini mheshimiwa arauga wega
itikirai munyitane makiria ma aini agatanga mucamani na muheshimiwa nigetha mwarĩrĩrie tondu yanjagio mai ni hinyene na ni atwira ugo nayo ni thimo ya gikuyu na ni njui yari na gitumi kiria giatumire ugo muona muheshimiwa hari project iria ingi cikoo cianjitio muheshimiwa no aremererwo hihi ni gucianjĩrĩria tondu hihi mbeca ciacio ciarĩ nyumu no ni njui ndago kimutiga utheri muheshimiwa thengio muno makiria ni guka umuthi ni ngwendaga tuhutie muno maundu ni andu angihoya mara maingi muheshimiwa ni no maga gutumitwo na muno no makondo rakijuria ngikuhe muheshimiwa ni tondu wa mathatu ya na ni njui we nduri mugeni ndura wari guku muthenya ucio ngere riu ningi tondu riu he maundu ma bururi niguo mara magiriirwo na turora no nginya meko no nginya tuwiko guo muheshimiwa kwina matawa marajikirite gatanga masora murika mwiri thini wa bururi wothe wa Kenya tuwiko guo muheshimiwa ni tukugia na giathi kingi ndio coke thini wa studio citu nigetha tukowe wandiga haiguru ndigotigite muheshimiwa turi nawe na ndoko ni mathikiriria men mekwenda bahe ohoro we mwena muthoni no ngamura yatume thengio muno tiweri wakwa gukorwo tukihinga ndereti ino ni mathaa uria matutingeria no muheshimiwa ndereti to haha ndingiathire na ihenya uguo tuikare mitambo ini tondu muthoni no hari mangiatigiriirie gutwira